So far this program rĩu nĩkinyĩtie ciana over 55,177 countrywide cia Equity na cia thirikari, na no tũrathiĩ na mbere, no tũrathiĩ na mbere. Rĩu twetereire class 8 ĩke ĩno ya mũico yeka, nĩ tũgũkorwo twĩna program ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, joint selection process ya Equity na also thirikari through Elimu. Arutwo aya ũrona haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ maumĩte very diverse backgrounds and very, very vulnerable backgrounds. Na amwe ũrona acio matokorwo nginya matirĩ aciari, koguo ithuĩ nĩ twĩrutagĩra tũkorwo ithuĩ aciari ao tũgoka kũmatara, na no nginya tũmatare maũndũ maya marahanĩka thĩinĩ wa thĩ. Nĩ tũiguĩte maũndũ macio ũrauga ma gayism magĩthiĩ na mbere, na nĩkĩo tũkũmeraga maũndũ maya ti ma ithuĩ ta Africa tũtirĩ tũrakinywo nĩ maũndũ ta macio, na ningĩ tũrĩ akristiano, rĩu no nginya twarĩrie ciana citũ mĩtugo mĩega ya mĩtũrĩre, na mũno mũno matige maũndũ maingĩ, mambe ma concentrate na gĩthomo kĩrĩa mahetwo, tondũ ĩno nĩ nafasi mahetwo nĩ Ngai, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno ma-applyte nafasi ĩno makĩaga, aya nĩo moirwo. Koguo nĩ matige maũndũ mangĩ ma kũmahĩngĩca na mathomo, mambe maikare hau moe nafasi ĩyo, mathome, mathiĩ university, mateithie community ciao na o meteithie. When you sit here to partake this generosity, it comes then as a challenge to all of us that we need to take this forward and spread the good. I like The boys, please take care of yourselves. We do not want you to be disadvantaged. I want to encourage all of us that now you have the opportunity. I always say that there can never be a substitute